Ni wega muno ni gwikara mitambo-ini Inooro TV na mugeni witu haha na ithwe ni wakiri Buru Mashua. Ni wega muno ni ukinya guku. Thank you. Karibu Inooro. Ni ndakena muno thengio muno. Atinda atia. Ndithite wega muno okurutira Kenyans wira twatinda magoti-ini na njuge ni ngwenda kugeithia andu aria maratwirora thĩinĩ wa Kenya aria marerora Inooro ni njui iroragirwo Kenya yothe 47 counties ona kinya diaspora ni ndira gukinya ni andu kuria me US my friends ni meroragira na magakena muno. Aya thank you muno omothe turarora horo wigie ugai wa indo kana succession na githungu hi no tabirire na njira nguhi utaririe ugai wa indo niki muthoni ugai wa indo ni indo iria uthukumite riria wi muoyo ni gukinya kahindo kona mwikuigaga utakuonia thiaga ugeni koguo mundu akoiga ingihinga ritho indo ciakwa ingenda cithie na njira ino ingera kugaira ng'ania na fortunate kana njuge kiwatho tuwe ugaga watho ni ukoragwo ugite uria mundu agaga indo koguo no ugae indo na uge ngwenda kuhe Buru wa Mashua kindu kina ni ngwenda kuhe Onyango kindu kina no utige andu aria mararikogaricwo ni watho kana andu aria maroretwo ni watho muno koguo watho ni ugaga uria mundu agirwo kugae indo ciake. Watho ugite ate horo wa kugae indo ciake leke njuge watho ni kuri tukoragwo na watho twitaga chapter 160 laws of Kenya na ni ugaga mundu angikorwo ni muthuri priority ni mutumia wake ciana ciake angikorwo ni wana supportaga aciari yake riria arari muoyo ona uri magirwo korwo magikirwo wiro-ini iyo aikorwo ni ana supportaga ringi kurari na mwana adoptete no amutigira ki koguo tugaga watho ni ukoragwo na order of priority tugwikara thi uge ni wandika no nginya gicunji kiria kinene kia indo ciaku ciagirwo ni guthi kwi mutumia kana family yaku. Very good. Kiria twitaga na githungu immediate members of the family. Koguo no tuge mutumia waku ciana ciaku na ni ngwenda kwira eroreria itu no ukorwo na mutumia mwatiganite nake kana atumia mwatiganite kuri andu muthoni marahikania ugakoragwo mwake na mutumia mungikorwo ni mwatigana na mutumia na mutiagayanite indo mutumia ucio nake ni agirwo kuheo kanyamu ona wewe mutumia tondu ukorwo ni athire kika kungi angikorwo ni thiete kahika kundu kungi hindi o to nginya mugaire no ikorwo ari oho no agirwo kumurengera kanyamu na to athuri mandikaga will muthoni ni we kinya atumia thiku ici ni marathukuma na njira nene muno koguo na mutumia akiandika will nake no nginya amenye muthuri wake kana muthuri matiganire no matiagayanite indo ciana koguo andu acio ni maroragwo na njira nene muno na no nyende kwira mwiroreri witu ringi no igue ni ukwenda gutigira kanitha yaku kanyamu kanini no ende igue ni mucie wa ciana cia ndigwa onao watho ni ugwitikiritie kumatigira. Aya no agweta horo wa will ndenda twari horo wa indo igayagwa na njira iriko no nginya mundu andike will kana no gwire we ko yakina na we ko yakina nikiuria kiega muno muthoni will tugaga ni cia mithemba iri ni kuri kindu tutaga written will iyo ni ya kwandika na kwi ingi twitaga oral will iyo ni ya kuga na kanua na tukoiga written will mundu andikaga ukoiga andu kwenda gutigira indo ciaku no nginya warikia kwandika will yo sign wewe mwandiki no nginya ukorwo na ira eri two witnesses na no nginya ukorwo na mundu twitaga executor agikorwo ni muthuri kana executrix agikorwo ni mutumia mundu ucio riria wahinga maitho niwe ugaga ng'ania ni atigete andika will neno niyo will agathomera andu a family na nyende kwira witness eri ni andu a family kana ni arata kana umethaga atia watho ni ugaga muno ni twendaga mundu utari wa family utari beneficiary kana mundu utaraga ya utaraga ya indo no ndugiretio ona mugai so long as akiandika will dana influence uria mwandiki ati uria kwandika will kuri andu marali makoera ithe mushinga makamuera ruhio rwa njora makamuhenia nigetha maheo indo nyingi koguo no gikorwo ni we hau ndwagirwo ku influence mundu akiandika will ni kwenda kwira Kenyans aria maratwirorera ati to nginya mutumia wakwa menye uria wiro yaku wandikite ona muthuri waku to nginya amenye wiro ikoragwo isekereti ya mundu kuri andu muthoni maroragwo ni ciana ciao wamenya no wagaya indo akamenya riu we uhoro waku ni weka atia tuga kanyamo kau kendaga kwandikwo na gakahithwo na njira Kenyans no wirutire umere kumera ni ugenda kumera watho ndukugiretie no ni gwenda kwira Kenyans tondu Kenyans tuga na githungu extremely superstitious Kenyans moigaga mundu andika wiro ni gukua weka atia ni gwira Kenyans aria maratwira murango wa gukua gutire kindu ta kiu muthoni riria ngwiruragira riria ukaga guku
inoro TV go katene muno karuta wira na hinya ukehinya ne radio kali agimana mai mashube wekaga uguo negetha ciana ciaku igaikara ki na koguo no wega radio uhuruke umenya indo iyo thukumite nyumba wakite Nairobi plot we nacio kuria Mombasa shares we nacio ina various companies besa ciefegi ni ciathie kuria andu ara magirire ni njui ni nyu muturehagira news na ndo mamagaditi ukaigua family kinya nene muno imwe ni andu aro muno ni oronire gaditi ya mandi ati andu maigana na matigite bilioni 500 itamenyekaga ni ciao tondu matiandikire will na family ciao itioi no wagirwo korwo kana ithe wao kana nyina wao ni atigite indo iriku icio we wakiri gatagati tofauti ya kuandika will ndandika will kana mundu ngine ugate na kanua ga iki na giki ni iriku njega ni tugaga higo ciothe muthoni kuandika kindu kiandike ona ria turi ya magoti ni turoraga kindu tutaga evidence kindu kiandike ni very important no watho ni witikiritie all will na ni gwenda kwira mwiroreri witu all will wa migweta no nginya o make sure no wakwa within 90 days tondu ni andiko mirongo kenda ate no nginya make sure no wakwa ogera gukua within those 90 days no nginya nigio cokere ringi na no nginya wite ningeirere ugenie ingehinga maitho kinage yakwa gigudi nangania koguo nikyo tugaga ni very wega muno ni twiraga andu makandika will na will tikindu kirito muno ni njugaga no fata ni umenyo ria yandikagwo agikuyu ni tukoragwo na maundu maingi o kabira ni ikoragwo na maundu macio tari gutwikaga ati muiretu uhikiete ndagirwo ni kugaya kindu na tona andu magithii magoti-ini na kuga ati ndirerwo ndikugaya ni indo cia baba no korwo ni hikiete ni ndagirwo ni kugaya muiretu uhikiete ndagirwo ni kugaya muthoni ni kiuria kiega muno njuge watho uhana Biblia ya tuthomaga kanitha wona gutire wanda na wa mugongo kana we muiretu kana muthoni uhikete kwa billionaire na mwena kagunda kai kaigire kuria kwanyu no ugire nie baba ndi kwenda kugaya kagunda gaka tondu kuria hikete turi arathime na indo wina right ya kugaya ndirona kundu kumwe gukigia kinya na rururo mucie ukigwa kinya na kene marakarire muno mona gutire mwana ke ugakuria mwari wanyu na nigethe atia nigetha hike oya indo ireko ndatukera nake tondu muigaga ati tu mahika ni meguri kugaya kundu kuriku ate mundu cio hikira gukagutawara guku niguo ko mugondo uyu ni wa gutigirwo ni maithe mao toliga muiretu kana ni mwanake ona kuria na kama marahikania maga support makaheo indo kuria mahikania koguo kuringana na watho kana we muiretu kana we mwanake kana we muhiku kana nduri muhiku wina right ya kugaya indo cia baba wanyu kana cia maitu wanyu wa Beni kuma Marafaki Muchu arauga ati muthuri angiandika wiru gucoke kuoneke ndagayite indo wega ri undu cio ungithondekwa atia kiuria kega muno kuma kwi Beni ni gwenda kumucokeria ndimwire wa Beni ukiandika wiru no nginya wikire indo ciothe ciaku assets na liabilities kana mathire maria wina mo kana wina thire wale naguo kuria Barclays kana Equity ucoko ima hau wikire andu aria magirwo ni gwikirwo ni oturoiga ni ciana ciaku na mutumia waku ingithioneke ndiandikitwo wega ni ndia gakanjo in fact tugaga ni ndia igatuika annulled igoti ukahana ta mundu waku iro tandikite will na ni kwenda kwira eroreri itu ti andu ole metikiritio kwandika will ni yugaga ukiandika will no nginya ukorwo ukinyite miaka 18 no nginya ukorwo wina kiongo kiega person of sound mind no nginya muno ni ndugakorwo wi muriu ungithoma mandiko to niguo na kanitha muno ni uririkanaga ndio kana ni roti uria mekanire na iretu ake ni undu wa kim koguo parliament watho ni wonekire wi muriu ndungikatia ndungiandika will ebe murwaru no together of sound mind kurwala no mirimu ya mireba mingi muno kwe murimu ngirwala gutwike mundu ucio ndarari na ki na akirigega mandikagira wiru haria gitanda-ini very good no nginya ukana evidence wonanie wiru ikiandikwo baba akiandika wiru kana maitwo akiandika wiru arali murwaru ati ndarari in his right senses yura tugana githungu kana ndaramenya guria arekaga atia arekaga mundu ungitetio kwandika wiru ndungimiandika through kindu twitaga na githungu coercion force kana uguo tukuga kuhurira kia hinya kana ringi kuhenio kuri andu maria makahenio ringi wina mugunda wa eka igana rimwe ukahenio ringi ni mundu agakwira ihi mugunda ni eka 50 koguo kungionekania will no wakua na wandikite ndirumirire uria yagirire wiru endiaga igoti-ini na igakanju ugikorwo wina indo nja wa bururi ugikorwo wina indo nja wa bururi no guciandika wiru-ini no ni kuringanaga na watho wa bururi ucio roiga naguo mawatho uria ugaga uhoro wa succession but the most important thing no nginya ngorwo wina indo ni America kana cie Europe kana ni South Africa no nginya isi include na uge uria kwenda cigayo na ni gwenda kwira Kenyans no kigaya indo ciaku to nginya ati mwana ucio mukorwo mwendugo nake kuri andu maria mao kama kanjira wakiri mwana uyu wakwa tondu agania numaga ndandeithagia ndokaga kunjerera iyo tugaga ni material aikonwa ciarire mwana
tugaga mwana ndandikite marua akiuga ni kwenda guka Kenya koguo no nginya muhe ki no ure gwenda kwira Kenyans ugitua kugaya indo to nginya ningi uigananie ciana andu aku toria ona nonaga moko maku ciana ciaku itiganaine nonaga uyu ni arateithagia ciana iria ingi nini riria kwina ndwari mucie ni support no aheo kanyamu kanene nene no gutire mundu no mwe mundu ni wagirwo ukorwo gitiga riria urandika will nzonga rimwe aciari ni mandikaga will na magatiga ciana itakinyite miaka 18 will indo icio cia andikire hau ri cinyitagirirwo no nginya ciana ikinye miaka 18 hindi urandika will mundu ni igaga ciana itakinyetie miaka gukagena mundu tutaga trustee ati indo icio ikwandikwo trustee uyu kinya ciana icio igakinya kindu uigua mawakiri twetaga the age of the majority kana ugakinya miaka 18 koguo no ni mundu nyitagira makinya miaka 18 maga transfer indo icio tondu watho ugaga wakinya miaka 40 miaka 18 ni ukuhota ku make decision ko mundu danagwa retoria kerori ati what happens ungikua thiko igana rimwe thutha wa guthondeka will utare merinyuite utathondekete ingi njeru iyo ni goshira leo ari horo wayo turaiga wiro ya kugweta ni tutaga horo will turaiga ungikorwo no andika will na ndona kuwa within 90 days ningi mundu acokagira ringi koguo gikorwo ndona cokera uhanaga mundu ukuite ni twitaga na kiwando intestate na ni turi gweta makinya maria mundu akinyaga ni mundu agikwata ndikite will nigetha indo cihote guthie kwi beneficiaries kana kuri aria matigitwo aria magirwo korwo makioya indo cia mukui no gwete makinya macio na njira nguhi ukiugaga intestate niki tugaga kiwatho mundu no kwe testate riria watiga will na nicio will icio toiga igire ya kwandika kana ya kugweta ino ege intestate ni riria wakua utandikite will iyo ya kugweta kana ya kwandika kana utige will no ikorwo ti njega tondu nduhotete kurumira makinya maria watho ugite no nginya urumirire koguo tugaga riria mundu akuaga hau kwe marua maria makoyo gwa cifu kuma ku mugacoka mugathie igoti kana agaite indo ni mundu ure koguo ni haria mundu atagaite ni tweta intestate mundu atagaite iwandu maria agurita ni igwa andu makiuga twari gurita giku ni kuga tondu mundu ucio ndandikite will nikio mwadi intestate mwadi gurita giku nigetha muiguithanie mwe family na ho turia tukacagura mundu etagwa administrator tukoiga maitu witu ni guturugamirira na to nginya mutumia wa mukui kana muduri wa mukui kweli andu makoragwo makiuga no nginya no mucagurio member o wothe wa family na niguo kile Kenya solo ni maundu ndirona magitukora makule magotini kuma 1982 watho waigire gikorwo mucie kwanyu mwe na baba wanyu na atumia kana atatu kuma 1982 kugayagwo na ciana na atumia no before 1982 kugayagwo na nyumba ukioneka watho ukioneka mutumia muno akorwo na ciana 10 ungi na ciana 5 ungi na kana kamwe na ciana ici ni cia muthuri umwe koguo ukioneka kugayagwo na ciana na atumia ko mundu ko na atumia atatu na ciana 15 indo ciake ikugayanio thanju cigana 18 tondu ciana 15 na ki na mutumia ataragwo ta mwana ukigayo mutumia thangiwa indo cini twatha kumita na thoguo watuika kugayanio indo ate mutumia dangiuga tia dangiuga ati indo citwandu kumita na baba wanyu ati no kuoya ciothe o kana muthuri oigeto indo citwandu kumita na mami wanyu mutumia angikua indo cikugurwo thanju kuringana na ciana na muthuri ucio watigwo na njoke njuge gugikwo guo indo iria cia nyumba kwi indo cirari guitanda ku gwi TV gwite kuri andu marali muthuri akua kana mutumia kwa indo icio ikoragwo itigagirwo mutumia kana atumia icio itingihutio ni cia tucietaga household goods komne roga atiriri yakorwo muthuri ni akua na matiari na indo mena mutumia wa bereri nagirwo ni kumugaira matiari na kindu nake matiari kumita nake mutumia gwiciria wake rori atiriri muthuri ni akua muthuri akiandika wiru atakwite akiandika wiru ni agirwo ni gutigira mutumia wa mbere kindu ona okorwo matiathukumite kindu nake ona okorwo matiathukumite kindu mutumia agire ndakiriho ucio wa mbere no matiathukumite nake no nginya reke njuge na nituri thoma makiria kinya kindu muthoni ona mundu guikarania nawe uguo mukwenya mututaga mawakili tutaga conjugal rights ukorwo wa mukora kuguikarania kanyamu karia ona giko ni mundu ria thukumite in fact twathiĩte turi kaga maundu ma divorce ni turoraga tiga financial kana contribution yake mbeca contribution yake ni kurugira muthuri uyu ni kurugira ni kumuciarira ciana na mieri kendo gamukuwira mwana ciana igathoma muno igetanagio na muthuri uyu koguo ona ngikorwo matiathukumite na kindu ona kendagirwo korwo agitigu no ringi muni akerwa koiga uyu mutumia wa keri maybe no umuhe kanyamu kanene nene gukira
maybe but gutiri mundu agiru ko agetigu na sa Nixon arori atiriri hangioneka he mundu utari wiru-ini ri na muthuri ni akwire ri no agairwo tuiga mundu agetigu wiru eria go hai koti gathie eka kanju mugatuika mukambiria mubango tari mundu wakwire utandikite will na nikwenda kwira muthoni bene wega wa kwandika wiru niki one ni undu wa kindu gitagwo mbeca tari ungirwa muthuri twendete muno wetagwo JM akwira 1975 una ndwari muciare ciro cio wake turaga igotini bari ya bio ako inange macira macio maturaga ki koguo ni ukuona korwo hena will mundu ni ahotaga gukorwo ukimenya indo ciaku ni ureka atia ona wi kure njigua andu magita kwa huko ni uregwa kinya wi muke ni tondu indo ciaku itireka atia no gwi kundu na no gwire micira atigwo tondu gutinandikwo wiru miaka 3 inege ukaigwa indo cio ni cieka atia koguo ni undu cost ni ikaga atia ni koragwo mutiko hondera mbeca nyingi tondu no igwa no nginya mugethe muthii gotini mukabaira cira ni muguri muige wa kiri tu rĩrĩa ũrandĩka wĩra mũndũ nĩ ahotaga ku identify indo ciake ciothe na nĩkĩo kaũndũ kau ka bilioni icio tũrathomaga 500 gatingĩũka tondũ nĩ kũhota gwĩkĩra indo ciaku ciothe all your assets na mathirĩ maku mothe koguo nĩ gũteithagia nĩ ũgwĩka atĩa three nĩ kũrĩ we no ũikare mũthoni ũigue no nyende kũhe kanitha yakwa ĩrĩa ndĩrathomaga kaploti ge kũrĩa Lavington no ndũĩka na ciana ciaku na mũtumia waku kana no mahote gwĩka atĩa no makorwo makĩhutio nikio mundu endaga kwandika wiru ati no uhote kuheana indo imwe tu award the cost aya mama Shiro ena kioria aroga ati ni ndeithia muthuri wakwa arandikire wiru murwaru arahe mutumia uria munini indo ciothe ciana ciakwa gutwara ku na nitwatiganire nake muthoni mutumia ucio angiuka na ihenya yo ni wiru ya ukanjona na iyo ona jaji ndamiroraga maita meri wiru ihana uguo iyo ni guteng'era igotini na ihenya na kumudoroga ati kuhanikaga atia mundu agi mutumia wa mundu agikwa andikita na githugu what happens when a man loses his wife then he remarries will these new women qualify for his property of course kwirerwo wandu ugaga ona mwiko igaga ungetha ng'ombe no nginya wiki atia wende kamukwa mutumia wa mbere ni akuona no wahikia mutumia ungi no ngi ngirima tina gituika atumia aku koguo na tumia no nginya marieki no nginya maheo kanyamu na tugaga rimwe tugaga wandu ni common sense ni kugeria kuiganania ki family yaku kwe mundu uroria atiriri aroria ati ena iritu atatu na ndari na kihe ona kimwe egwika atia namya agiko makiko gati kahe niko gaikua kiria kia mugunda oh my god akajugwa muthoni ndona kinya atumia marateo ukaigua kana ugakora kinya mutumia araciaririo ciarage ciana 10 na matire no hoti andu magietha kahe airetu ndirona muthoni ona micii mingi ona airetu nio marateithia aciari gukira kinya anake koguo gutira makania kana ndari na mwanake airetu acio ni andu kuringana na watho na niwe kugaira indo icio komodo orauga hatiriri mutumia taru mundu agikora ni hikanite na kuja na ndawite acoke akue mutumia oke na ciana ingi ugete na ndai muhiku ona ici ciari ciana ciakwa mundu akoria atiriri mutumia no demand kana no yetie DNA test ya ciana iria ciari nja ya kihiko muno kana ni kiuria kega muno mundu ucio uria gwikagwo tari mugi kuhikira twetaga statutory marriage ni uhikira turi ya kanitha-ini kana uhikira turi ya kwa DC kana kwa attorney general ndwagirwo kuhikia mutumia ungi atio tumitaga ni offense tumitaga baigami no ri kuri andu maradi makagea na mpango wa kando na muthuri agigea na mpango wa kando na aciare angikua ciana ni ciagirwo gukorwo ikigairwo indo cia ithe no mutumia ndangikatia ndangigaya na nikio tuli gohoro wa DNA tene muno ni andu maroragwo matu kwari andu ri mali oge muno maiga gukarorwo matu ria mahana maitho nigetha gukarorwo kana gureka kana muhanaine no nikwo wathorokire na ningwenda na madagitari ni maratwira DNA ni 99.9% perfect koguo ni kindu gikuhiriirie matihitagia aikorwo mwana ni waku koguo ciana icio aciara na ningwenda kwira atumia ni mekwenda makariria thuri o muno mundu agatiga gwika atia tondu nikio ndona ciana icio cio kana igeka atia na ikagaya no ni njui tondu wi mukenya muthoni kwi misi atumia mara frustrate athuri muno no ni kuria nyiri oigwa kundu athuri mararutwo transformer ina mwaki riu kira tumathuri mari na kumpango wa kando ni frustration cia kim mundu ucio iko no amwendire geria kumucokia muci mugeria gwaka kim tondu no igwa kinya no igwa geria aciare ciana na hau indo ici mwandu kumeta na ciana ici ni igwika atia ni kugaya no athuri na otroga nao matuke responsible magakirutaga wira wao magakitigaga irio nyumba na magakirigira ciana thukuru you are very right ni tondu ni ngoro de council ni jaragiria na he
he organization ngoragwo ndi chairman etagwo Inter Counties Progressive Society kindu kimwe turera thuri ni matige guthie kungeria kuria mungethio ukoraga muthuri agengeria kuria ona ngari njega koiga muroga economy ni njuru nona nduri matwarire ngari njega ona nyumba ya gorofa ya batio in fact ndiridi atumia angi makihora ciana hwaini ona nduria cio ni mekwenda kuigwa mubango wake tondu muthuri ndungithie muthuri wagirirwo gukorwo gia kamucie ni wagirwo gukorwo gi example ke gwa kumucie ko mundu rauga atiriri no nyende wakiri undeithie tondu ndagurire kieya na uria wanyendeirie agikua atagarurite na ciana ciake ni cirarega kungarurira ingikatia kunidi guthii gotine na document ndeciria no nginya kona kanyamu getagwo agreement no athi gotine no ige andu acio twimetaga citation udiuge ni maregere kurita gikuo kia baba wao nigetha mangarurire we no urite nigetha uge ugarurirwo bata ni ukona evidence iyo nake Waweru aroria thogora wa guthondeka will leke juge wa Mr. Waweru thogora wa guthondeka will kuringana na mukugirania na wakiri waku na rigi wakiri ni aroraga indo uria cigana iria we nacio we ko rigi wina we billionaire ndungirihio na mundu rigi ne kamugunda kamwe na ki koguo ni ra mukugirania na wakiri no ni njui mawakiri maingi ni makomerizo na botondo no document igithondekagwo na igacoka ikaigwe gathomo riria mundu akua na ni kwenda kuga mbeca cigana oguo ukiuga kwi ungi charge 10,000 kuringana na indo iria no charge 20,000 ona to charge 1,100 kuringana na mukugwirania na kim na tena charge gathe wa 10,000 no utigikega tondu kuri andu magithia magakirira mundu no wando ni ugirite kindu twitaga undercutting kuri andu malia guku Nairobi no mundu ni malia makiringa mwafi mawakiri agiria kuri uyu ekurihagia 7,000 we ni ukuoya ithano ni kuri undercutting na ni kuhitia kiwatho ungikorwo kirihia kuringana na uria watho ugiritie kurihia ko mundu roria atikana mundu no andikire will ejera ohetwo jera mundu ni gutire kundu tangiandikira wira wiru haria bata ni wandike wikire maundu macio wikire indo ciothe ciaku na wikire andu magiro ukorwo makigaya riu na njira nguhe ndiro mathaa ni mathiite muno koguo utwaririe ciugo igiri thatu ciigie kugaya indo na horo wigie will ino niyo kamera yaku akiri uregeta kuria Kenyans ni tukwenda tuambiririe ku appreciate kwandika will ni kwifanga nigetha indo iria Ngai akuhete muhuro wa riua riria urihinga ritho ihote gukorwo ikihuthika uria kwagirire na toiga wandika will ndugukua na njuge ungithie ni turenda guthomithia program cio ndagweta cia IPS ni turathomithia andu kwandika will na ni njugaga ungihurira thimo yakwa kiuria tutirehagia even a coin kile gitumurihio kanyamu kanini ni ungikorwo ni urathi gotini koguo ni ukurihio kuringana na watho uria ugitwirite namba yakwa njugire njitagwo wakiri Mburu wa Mashwa wakiri Mburu wa Mashwa nitoko tukiheneana namba yaku guku Inoro TV ko hatire bata otinde ukimiuga no ni ndakena muno ni ndo waku guka guku na gutwariria na ni ndigwita ringi tudina mbere na nderetino thank you very much ucio ama wakiri Mashwa akiari horo wigi ugai waido ikara mitambo-ini Inoro TV wa kuraya ni agucoka na mangi maingi